because thika muno don't stop ajira atiriri rito don't stop praying kuga don't stop praising God no igwa ndugatigithirie kuhoya Ngai na kugocaga Ngai neguo don't stop praying kama kugocagwo hindi ciothe. Good. Twanjie na ngatheti ya Daily Nation na turerwo umuthi ni muthenya munene ma kuri Deputy President William Ruto tondu niguo arumiriri kana delegates ajube a kiama kia UDA mekugomana kuria kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi makiria ma andu 10,000 nigetha mamunengere federa kana mamuhe rutha rwa kiama kia UDA no manyitane na Kenya Kwanza nigetha anengero federa ya ngwataniro ya Kenya Kwanza akarugame giti gia president wa gatano wa bururi wa Kenya. Tuthie page 4 iguru ria maundu maria mangi mekorwo magikwo ni kuratanyo surprise guests kwena mugeni utari urerwo no na hota gukana akorwo ni wako makiandu ona ti umwe kuratuka ni mekwa mari ingi ageni matareciiragirio ati no mathie kigomano ta giki ni maratanyo ni meguthie kuo na guhutirio hanini ni ati kigomano giki kia UDA gioka riri atongoria matiganite makoretwo magithama kuma kiama kia Jubilee na kuingira UDA ta senator wa Embu Njeru Ndwiga niwe wa ica ikuhi hamwe na senator wa Kiambu Kimani Wamatangi na kurareka gukoneka atiriri ta maseneta maingi mathiete mwena wa tondu senator wa Nyandarua ni erega kuingira kuo senator wa Kang'ato nake no wa UDA senator ucio nake ni ingira Wamatangi ni araingire gwa kiringa kai maseneta marenda kia mwena kuria kwa UDA. Haya hindi ria kiama giacemania National Delegates Conference ri kwi maundu maingi mekagwo tariu turerwo haha atiriri ni mekuhe Dr. Ruto hinya kana rutha rwa kwanjia guthondeka ngwataniro yake ya kiuteti nieko iria ikumotithia gugacagura no makarugama nake tondu mundu agikoragwo guthuraga president na running mate wake nieko hinya ucio ecagurire no nieko hinya wa riri ati no arie na kiama kingi na mathondeke coalition togo mararia na kiama gia Ford Kenya kiama kia ANC kiama kia chama cha kazi tujibebe wa Kenya githe timonete riu nieko hinya ni kiama kia UDA ati no mwarie nacio na muthondeke coalition nieko hinya wa riri mutaratara wa kwaraniria hakinya ni kugana mahinya tondu ni moka ri mukamahe thirikari-ini na hinya ucio ri warutako no heirwo ni kiama no heirwo ni delegates a kiama giaku koguo ni mamwe ma maundu maria tukorwo tukiona kuria Kasarani ni gukora kiheo hinya ucio ni kiama giake na kuratika atiriri hena handu hena gathina no ndikonete nginya monoronge wa Azimio kuringana na ndona ngatheti yandikite it can be a tragedy if all affiliate parties contest the seats taru chama ciothe icio tujibebe chama cha kazi UDA na iringi thondekete ngwataniro na ANC na Ford Kenya na iringi guthondeka ngwataniro ya iretwo Kenya Kwanza othe mangirugamia mundu for example na tuenta Kiambu County chama cha kazi rugamie governor UDA rugamie governor tujibebe rugamie governor nona hau ne hekoto hanikio haratika atiriri marauga atiriri with the complication is real and we have to make a decision. Our position is that UDA candidates will be Dr. Ruto's appointment and will enjoy his support. Reure muinge naguo ri na wananjira uguo kaingire githe tugo gagitua itua ria mekwenda tujibebe mekwenda UDA mekwenda chama cha kazi kana mekwenda kuringana na tujibebe ore mekwenda na grupu hiyo twathie kwa Azimio ri Azimio nayo ina ODM ina Jubilee ona hicho ni shuga msho na Kanu nituga ni shonene muno tuge Jubilee na ODM muinge naguo ri wakiuga hino angikorwo niguo guguthie tondu no marie tondu kuna kindu kiretwo negotiated democracy no kwario kwirwo atiriri twerora ri turona we niwe kikuria kwina vigogo kuringana na aria maraugire magwika scientific
Paul ya no hare uri ona muvigogo ri hare uri urende hare uri kigogo gukira ari angi he jogo iri ya macogo ya tucogo ni hari kiria kinene koguo ri ne he mundu uri ro wehera kuratuika turi kwina ciama 25 makiria ya 25 cigukorwo ikiingira kiama kia Kenya Kwanza umuthi haya tuthie page riri nigetha tunyitithanie ndeto icio na cia siasa ri thie page nigetha tuhurane na siasa turikie page 12 page 12 na hodi na niho vice chairman wa kiama kia Jubilee David Murathe araria na negoka guku rucio ni ngai atukinyeria koguo maundu maya maingi ni ngakimuria arauga atiriri uhoro wa running mate kuringana na omarita Jubilee to nginyagia ume Mount Kenya thirikari ni nene itene nyinge thirikari-ini koguo kungioneka undu ngiri ni wega makiria Murathe akoiga atiriri ruriri rwa Gikuyu rukoretwo wathani-ini miaka 35 tondu president Mzee Jomo Kenyatta athanire miaka 15 githe tiguo president Moi Kibaki agitwatha miaka 10 president Uhuru Kenyatta nake miaka 10 ungimeturanire o yothe roka miaka 35 koguo gite kia deputy president it should not be a major concern kuri region ino ya Agikuyu kuringana nake kiria gigia fatari ni thirikari iri iguka iri kumboi Gikuyu gikona ki thini wa thirikari tondu itene nyingi kura ni turekirwo mathabu ma naihenya haha tukerwo atiriri kaunti iria ciĩtagwo cia Mount Kenya ci 10 na twarari uhoro wa Kiambu Murang'a Laikipia Kirinyaga Naikuru Tharaka Nithi Meru Embu Nyeri na Nyandarua cina kura 5.8 million 5.8 million mundu angĩhota gũikia kanyamu gaka mũhuko nona gathiro ka blue tuothe ũngĩikia kau mũhuko ũkũngĩ nĩ kũharahara haya Murathe akauga atiriri taruko BBI ni yokire ri ni kũngĩagia gĩtĩ gĩa prime minister koguo ri andu aya maigirite thini wa ngwatanĩro ici ri ni mangĩrakĩona hiki kanyamu karia mundu agakineo no arauga BBI ndĩkuĩte yetereire itua ria Supreme igoti ria Supreme uria rikuga arauga gĩtĩ gĩkĩ kia deputy president ri gĩtira maria mutwe andu aria kirathumbura muno ri kuringana nake ri ni kambe ya UDA acio nio marathumbuka tondu riri if they give Musalia Mudavadi Mount Kenya will take a walk if they give Mount Kenya ANC and Western will take a walk. For us, it doesn't matter. Omarita Jubilee. Aikoro Mount Kenya dekwenda gite kia deputy kuringana na kiraima na mwena uriku. To nginya kuringana na Murathe na ici ni agagitaririo wega rucio tondu we githe duonete uria tigo ndirakiuga agikorwo niguo ukihana rĩrĩo na bado Mount Kenya basi matikire gĩtikire na bata hari kuringana na Murathe na kiama kia Jubilee ni tukionete deputy uria akoretwo gĩtĩ kĩu gĩkoretwo kihana tuko thirikari ni nene korwo no muite thirikari ni ri gĩkĩona gĩthiĩre acio ti ũndũ mũnene hau kĩanda nĩ wa Musyoka aroiga atĩa Musyoka arera andũ akũrĩa arari kũrĩa Tharaka Nithi mena mũndũ gwĩtwo Mangidi kana Gideon Moi ũrĩa araigire ndekũrũgama gĩturwa kia Senate kũrĩa Baringo arauga nĩ mareraga andũ a Tharaka Nithi magetĩkĩra gũthura Raila Odinga hau column ĩno ĩrũgamĩte straight Fury senator wa kũndũ gwĩtwo Embu gwĩtwo Njarũ Ndwigari ni aratigania na kiama kia Jubilee na araigira kiama kia UDA araigire majority ya andu agwake kuria na kuria Mount Kenya ri ni makoretwo magithimwo na wa UDA kana memo na wa UDA na ndekwenda guthukia kanya gake gutwika senator by remaining in the ruling party ategikara kiama kia Jubilee gitiria kia ni kiora kuringana nake haya Gideon Moi nake ri mwashimi wa senator wa kuria Baringo ri na nowe chairman wake magia kanu ri ndekurugama giti gia senator wa Baringo acha egutwara mahinya make uhoti na uge wake utetini wa bururi eru national politics ruraragia cia kwa mucie tukiroha hari Gideon nyogi ni gimaraga riu Gideon arathaka Premier League nuni aratigire local leagues no na ruto mipira roko riu tundarithakaga riu arathaka Premier League riu agikiro kia iguru ndaritindaga haria mucungui akigigiana na andu hau riu ariaragia maundu ma bururi na ithe tutiamune kuria Tharaka Nithi riu kiama gia kanu marauga atiriri kae ni maragetha mundu kurugama Baringo
maretha mundu ngirugama Baringo na tigiti wa kiama gia KANU. Okay. Kuratuika Gideon ri gite giki ri ni kitahitano kia KANU na UDA Kou Baringo. Kou ni UDA kana KANU gutire kiama kingi kou. Acha nake Gideon Moi na William Ruto marere ni maragucaniria muno kura cia kundu gugwitwo Rift Valley Na nona ni no kigogo mwena ucio wake wa Rift Valley na ni Jogoo huko Rift Valley. Haya, icio ingi cie page 9 na ni cia jambere ya yoreire mutaro wamo egwa ciedi mamukorete kuria mukuru Kaiafa uria wiko wagirwo niwe watongoririe inaniri cia nyanake kuhura mwiritu ona thikũ cia ari Wangari Maathai Road tukimaramarithia Forest Road no ni atigire gwitwo Forest Road etagwo Wangari Maathai Road. Wangari Maathai riu mwanake uyu etagwo egwitwo atia egwitwo Nyaoga Obadia Zakaria Nyaoga Obadia aranyitikire haria mwaka-ini wa Kenya na Tanzania akenda gutonya Tanzania niho arerirwo niwe uka aka ni kabagia kuite ini kamundu karia arakuite na koshati ithatu akiurira Tanzania na to jeans tu ne arime matiri maundu maingi no ka jeans na to shati no ka imagara kana ka t-shirt no ndiramenya ati thirikari no wanjirie laboratory no rathondekirwo haha uguo ya DCI ina maundu maingi muno engika taruka mundu angi kana kangiro kana mundu angirwa explain mundu ucio na mutwe uhana atia ni marata guthondeka sketch na sketch yo no ihuthike gukunyita haria hothe ugikorwo ukigera ingeno maabitha borithi mihaka-ini ri woneke tu kigeria gukira ndu ni mara suspect no ukorwo kenda gukira oranyitwo gwetagitono kuringana na riboti ya failirwo kana yandikirwo kuria borithi ya Parklands ri mundu wa nduthi no wari na mahitia tondu arugamire mbere ya ngari no ya mutumia o rimwe no mutumia akimuringa ni kindu kingirugama mbere ya kuwa rimwe no gukigutha riu mundu ucio agikiunika kuguru riu uyu ri Nyaoga ri ona mundu re wa muneana muno ri Nyaoga ri aneano ni mundu wao mundu wa family yao niwe araugire niwe ucio nginya nguo nicio icio niwe riu ni mahura mbica makiga niwe mundu wa family ona icio nicio gwikirite aki niwe imagine ni wajini ukiumbura mundu wanyu ugwika atia nene utindikirwo ati niwe kena muthigari ugikaritie hau mundu ahithagirira ndungihota kuhithirira mundu wanyu kiria tangika ndungiruta wira handu-ini ha muru wanyu kwa kana mundu wanyu taru mutumia ndagiruta wira wa tathiuriria wa kirithe uri ndagiruta wira cira-ini wa cira-ini wa muthemba uriku ati uga testify against your wife cira-ini wa muthemba uriku cira wothe no hinya no korwo riu we niwe ukihuritwo na bado tiwe ndugukorwo mwira guthi wi victim no ndungithi kuga ati ndirariho na ndanahurana aca riu mundu wa kani orakiugire uguo ati ndakorirwo ndauma githii ngikinya gwake na ndakinya uguo nake no kumoimira na kaduthii na gwake na ndakinya uguo nake no kumoimira na kaduthii na gakuo ri niko kau gwiciria uyu akinya kuo uyu ri oko ndahirwo cairu ni marakara mau ndamukirirwo wega nikio arauga niwe uciona ndakinyira gwake akiuma oramumburire amburirwo ni andu ao ni mundu wao bari ni wega kwa kuhithirira mundu njugaga atiriri nona riu tiga kuhithirira mundu riu nona kuingiriria ngoi-ini riu njamba no ekuohwo ito ni agugicira hihi ni agakiohwo atiga mutumia na ciana igiri na tiwe wa guthitwo muguthwo ti wao ni ngwe ya ni ngireire riu rugama page 14 ya ukirotonga page 14 ni kigi kuo Njoroge 14 ri page 14 andu matirathecwo njanjo vaccine iria twina cio kana njanjo nyingĩ twina cio no guthuka irathuka tondu ni maregire guthecwo andu ni maregire kuratuika njanjo 300 cia Oxford AstraZeneca cikarite o thito-ini cia guku bururi-ini ona ingĩ milioni imwe na rĩ kwĩna andũ milioni 11 matarĩ marathecwo cindano matare mathecwo cindano nginya ya mbere rĩu imagine atĩ thaa ici marathiĩ na mbere na kĩrĩa matiraheo kwĩna 300 iregete andũ maregete gũthiĩ kũheo na kwĩna andũ milioni 11 matarĩ maraheo njanjo ya covid iwe ni wathecirwo ciarĩ no ya booster ndirĩ ndathecwo na ni ndĩ mũmunda igĩrĩ Wathecirwo booster acha ithecagĩrwo kũ booster o thibitarĩ-inĩ wathiĩ ũkaigũrenda booster ũkaigũrenda booster shot ũkarĩha kana no free no free ndirĩ mũmunde tũthiĩ makwena maundu kwena mathina maingi muno ma ciana citu
tarungera kau health cover one health cover ore raiga page 1 health cover one kairetu ati tarokaire tukaraiga uguo health cover tarokena miaka igana hau. I'm 15 and I need contraceptives. Cia gwika atia? Tarikiriria ria karaiga. I'm sexually active. Ndirona na kimwiri ndina miaka 15 ndina ndenda heo dawa cia gubanga uciari. And I have 2 children. Na ndina twana twiri. No thibitari. Just won't give me the family planning services. I so desperately need. Thibitari ndirarega kuhe nginya dawa cia gubanga uciari. Kai mwaka 15 muno agenda. Eni. Aya. Niguo riu ri kuna na ciana igire tukiuge twana tugitiganite na mwaka koguo arenda kuga agirenda na miaka 13. 13. There is in the battle between puritanicals and moralists. Yeah. Girls like me stand any chance to be heard. Ni adoleme tuaga ega na thigu na aria makorwo makirumirira mitugori. Ni de mwana wa miaka 15 getia dawa cia gubanga cia njagire kuheo njagire guthikirio ni kiuria kirorio gatheti ngi gatheti no kumiona ni kiorona hakiurio page 4 no na page 4 ikiuria atiriri about 40% of the adolescents have ever had sex. Adolescents mwana miaka 13. About 40%. Hadi twana twatwire tu 10. Tutandatu twakumamia adolescents miaka 12 13 14 mathithie kuonana kimwiri. Nĩ njĩra irĩkũ andũ mahũthĩraga arĩa maronana kĩmwĩrĩ nĩgetha megitĩre? Ta rĩu rĩ harĩ andũ 10 arĩa merĩga kuonana kĩmwĩrĩ tũraria ũhoro wa andũ aya nini 6 gũtirĩ njĩra mahũthĩrire ya kũgirĩrĩria kuoha nda. Kuratika andũ aya nini matihũthagĩra mĩbira ya condom, matihũthagĩra dawa cia pills, they just go and they have unprotected sex. Na 6 in 10. Yes, 6 in 10. Arĩa mahũthĩraga mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ erĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ nuthu. Arĩa mahũthĩraga cindano 5% rĩu tũkuga nĩkĩ? Nĩ andũ 5 harĩ 100. Arĩ 26%. Nĩ andũ 3 harĩ 10. Harĩ 10 andũ 3 kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Implant nĩ ndũ? Nĩ ĩrĩa ĩthecagwo ĩrĩa mũndũ ekĩragwo haha gatũra mwĩrĩ. Aya acio ĩyo nayo ĩna andũ 4. Rhythm method nĩkĩ? Rhythm method. Rhythm method nĩ ĩrĩa yarĩ ya safe na unsafe agotirahitia. Safe days na unsafe days. Withdrawal. Ndikomegwata na gĩkũno nĩ mamĩmenya. Withdrawal. Weta withdrawal. No withdrawal. Nĩ ĩho na nĩ 2% no ndikomegwata na gĩkũno nĩ mekũmenya. Taura withdrawal. Aca ndingĩgeria. Aya. Tuthiĩ wenge. Pill. Ndehe withdrawal. Nĩyo tũrenda ũtaure. Aya. Tũkĩrĩkĩrĩria ũndirikanie ndaure. Aya. Tuthiĩ pill. No, I have to write here. Nĩ ũgũtaura withdraw. Haya, tuthiĩ pill. Ena pill. Tũrĩtũ nini tũraheo ndĩrĩ tũbũrũgũtũ. Tũtawa twĩhomagĩraga kũrĩa. Haya. Hena EC. EC ndinamenya nĩ. Alafu hena others rĩu ndiũ nĩ. Marĩgĩtarĩ megũtwĩra EC nĩ kĩ? EC nĩ kĩ na withdraw. Ciana citũ ironana kĩmwĩrĩ citekũhũthĩra njĩra ona ĩmwe ya kwĩgitĩra na tũraria ũhoro wa ciana 6 harĩ 10. Ciana 6 harĩ 10 nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ciana cikwenda nĩ maũndũ mekwenda mũno. Tũrĩkie na cartoon kana he ũndũ kwenda wa international. Acha no to the cartoon page 16. Page 16. International kone harĩ nĩ tũgũkora ngathĩti ĩno ĩngĩ ya The Standard page 16 nĩho cartoon ĩrĩ na no tũkĩrĩkĩrĩrie. Nayo mwĩroreri atigwo na mbica ĩno amĩthũrime akĩonera mwĩra atĩa. Hena mũndũ ũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa harĩa kona-inĩ. He mũndũ ũrageria gũikara thĩ no gĩtĩ kĩrenda gũikarĩra rĩ nĩ kĩiga magũrũ. Kĩigĩtwo magũrũ nĩ andũ erĩ. Gĩtiguo? Andũ erĩ he ũmwe wĩigĩte na haha gwĩtirania mũgongo na ũngĩ akaiga magũrũ make ha gũikarĩra. Nake ũyũ woka rĩ na arenda gũikarĩra na ndegũkĩrigana ũyũ. Ona gĩtĩ kĩrĩa arenda gũikarĩra nĩ kĩheretwo akĩretwo running mate. Haya arabu rĩ rĩu ona ũndũ ũngĩ wa makia haha rĩ ũrĩa wĩigĩrĩire magũrũ ha gũikarĩra rĩ nĩ anyitĩtwo nĩ ũngĩ no ũyũ mũnyitĩte. He ũmũnyitĩte. Akamwĩra iga magũrũ hau ndagaikarĩre. Andũ aya angĩ akanĩta kũmũikia na iteke. Andũ aya othe matikũriga. Matirari. Ũyũ arakata ikio na iteke.
riu arori kai gwathi atia ni nako na kile wiko na ini arori atia na ndekuriga ucio wenyitete mutwe tu rakiuria ni nako riu ningi kagwathi atia ona kende aothe andu othe ni ndiramamenya ni arita kumagweta maritwo no mwirore thini arakimona ono we waigirira maguru ha guikarira ri ategukiriga ni wamumenya ni kunjira twathi yose ni yo munyitite kamurike iga maguru ha ucio wikarirwo ndangiriga ucio wigite kuguru iguru ndarariga muno uyu renda guikarira thi ndarariga ono ria wenyitite mutwe ndarariga no uyu wikarite thi ri maguru meri akaigirira giti-ini ri uramumenya aca ai Njoroge ukarigwo ni uyu ukarigwo ni ucio ni ndigukwira no we ni woko etha no ucio na ni ukumenya sawa ni ngurora turikiria tugucoka na gathiti